Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa nĩ gũkorwo nani Juma ya ũmũthĩ. Nĩ Juma thaka na tũkarathimwo kiumia gĩkĩ gĩothe na mbura na tũgacokia ngatho. Twĩ haha nĩgetha tũrongorerie mũtumia. Mũririkane tabarĩra ti ĩngĩ nĩ gĩtatĩ. Na mwĩhĩrĩto wakwa rĩ, ndĩna gaturwa. Na o mwĩhĩrĩto nĩ ũrĩ gaturwa. Gaturwa gakwa kena mũndũ ũikarĩire. Na mũtumia ũrĩa ũikarĩire nĩ mũtumia mũĩ, ona ningĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ wĩra ũrĩa arutaga. Koguo ndĩrenda tũmũthiĩ na mũtumia ũyũ atwĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ ambĩrĩirie kũruta wĩra ũrĩa arutaga na kũrongoreria atumia mũno. Amba wĩrorere mbica ĩ haha nĩgetha tũcokererie. Nĩ wakĩona mũtumia ũrĩa ndĩ nake ũmũthĩ, na tondũ nĩ ngwenda ũikare thĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie ndereti ĩrĩa twĩ nayo ũmũthĩ rĩ, gucia thiota yaku ũigĩrĩre cai hau nĩgetha ũgĩikare wĩ mũraru. Na we wa gĩbũyũ rĩ, ndũgĩkĩre gĩkombe ũikare thĩ nĩgetha ũkĩnyuĩre metha-inĩ. Na ndũkanine cai waku tondũ mumu nĩ ũkaga. Mũgeni wakwa ti ũngĩ nĩ Mary Mbũgua, mũtumia ngatha. Thank you. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ gũka. Ĩĩ. Ndigwĩciria he rĩtwa rĩngĩ rĩũĩkaine mũno ta we ũgĩtwo mũtumia ngatha. Ĩĩ, nĩguo. Mary Mbũgua ũyũ mũtumia ngatha nũ? Reke nyambe njokie ngatho mũno mũno wa Karura nĩ ũndũ wa kũnjĩta kũndũ gũkũ. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa station ĩno mwambĩrĩirie, ĩratũkenia mũno. Na nĩ tũrarora atĩ biũ tũkona nĩ ĩgũthiĩ haraya mũno. Amen. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrakena. Ona wĩra ũrĩa nawe ũraruta rĩ, no mwega na nĩ tũraũkenera. Kwanja ona ndĩrarigwo atĩ twĩkĩrire nguo ihanaine atĩa. Nĩguo na ndarigwo hathire atĩa twekĩra imwe. Ndakĩmenya nĩ coincidence. Anga nĩ roho. Nĩ roho. Ĩĩ. Rĩu niĩ njĩtagwo Mary Njoki Mbũgua. Andũ manjĩtaga mũtumia ngatha. Nĩguo. Rĩtwa rĩu mambandĩkire o kahinda. Na rĩu rĩtwa rĩu rĩ, nĩ ũngĩmenya ndĩrathire kwa wakiri, ndĩracoya affidavit. Aya, Rĩu- nĩgetha rĩtigatũmĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩkĩrĩ rĩtwa rĩakwa. Nĩ ma. Rĩu niĩ ndĩna marĩtwa mana. We ũndorete wĩna marĩtwa matatũ. Nĩguo. Makwa nĩ mana tondũ ndĩragĩtwo Mary Njoki Mbũgua, mũtumia ngatha. Nĩguo. Rĩu niĩ njikaraga kaunti ya Nakuru. Na niĩ ndathurirwo ndĩ women rep Nakuru county. Rĩu niĩ njiarĩirwo Kiambu, handũ hegwĩtwo Ikinũ. Na ũhoro ũrĩa mũnene atĩ maimi eho nginya ũmũthĩ. Thomeire cukuru ĩtagwo Karia, ngĩcoka ngĩthiĩ Kambui High School, na ngĩthiĩ college o kuo ya warimũ. Kambui. Kambui. Na tũtanathiĩ mũno na gĩthomo-inĩ gĩaku rĩ, rĩtwa rĩu waiga nginya nĩ ũrathire gũcoya affidavit rĩ, kĩhumo kĩa rĩtwa mũtumia ngatha rĩ, nĩ kĩ, nĩ ha? Rĩu niĩ ndekire ũguo ngĩambĩrĩria kũina rwĩmbo, ndĩ mũini, ndĩna volume 9 ciakwa cia nyĩmbo. Aya, nĩ nyingĩ. Rĩu hakĩrĩ rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ngatha. Ngwĩciria hakĩina rwĩmbo rũu rĩ, anga andũ makĩona kahanaine na rwĩmbo Rwĩmbo rũu nĩguo ndĩnamona mwĩroreri witũ hihi no ende kũrũigua. Ũtũinĩre ona hanini onokorwo no gĩbungo kĩmwe. Ĩĩ, nĩguo. Mũtumia ũrĩa ngatha angĩoneka no hihi nĩ amu thogora wake nĩ ũkĩrĩte mũno waru rwiria ndune. Awe onawe nĩ ũrũĩ. Nĩ ndona nĩ ndĩrũĩ, no nani nĩ njokagia ngatho tondũ nani ngĩrora ũguo ngĩthukia rĩ, nĩ ndona ndĩ mũtumia ngatha. No gĩbungo-inĩ kĩu rĩ, harĩa harangenia mũno nĩ atĩ thogora wa mũtumia ũyũ nĩ ũkĩrĩte waru ndune. Ĩni. Tondũ waru ndune icio nĩ ciĩ goro. Ĩĩ mũno, ndũĩ nĩ thahabu. Nĩguo. Thahabu iria ciĩ goro mũno. Atĩ mũtumia ũyũ ti mũhũthũ ũguo aroneka. Ũyũ nĩ mũritũ, e goro. Tondũ nĩ ũthomaga ibuku rĩa Ngai rĩ, Thaburi 62, hau nĩ herethetwo ũhoro wa rĩrĩ, wa mũtumia wĩtagwo Nyagacũ. Tondũ atumia nĩ erĩ. Nĩ erĩ. Mũtumia ngatha, Nyagacũ. Rĩu ũcio erĩtwo atĩrĩrĩ. Nyagacũ hihi nĩ mũtumia ũyũ mugaga nĩ mũcangacangi, yani ndarĩ gũkindĩria. Ndarĩ gũkindĩria na kwanja mĩtugo na kĩ ũguo. Ndakindagĩria gwake. Rĩu ũcio nĩwe, na erĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Nĩ ndanyita hau ha atumia erĩ. Ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ ndarigwo hihi rwĩmbo rũrũ gĩtunga rĩ, nĩ wambĩrĩirie kũigua wĩna wendo ũcio wa kũrutithania wĩra na atumia? Tondũ ngĩkũmenya niĩ njũĩ ũkĩruta wĩra na atumia. Nĩ twaigua nĩ nowe ũrũgamĩrĩire kaũntĩ ya Naikuru, Naikuru. Gĩtarũa kĩa Naikuru, ũndũ maũndũ megiĩ kũ represent mũtumia. Nĩguo. Koguo mawĩra maya ma atumia nĩ maũndũ me ngoro-inĩ yaku mũno. Nĩguo. Ta tũtarĩrie hihi hambĩrĩirie atĩa, kana kĩhiko-inĩ gĩaku, kana gĩkwambĩrĩria wahika, nĩgetha ũgĩe na ngoro ya kwenda gũteithia mũirĩtu, hihi hokirie atĩa? Rĩu rĩ, kuma o tene nĩ wakĩmenya ndĩkĩrĩ mũtumia. Nĩguo. Na rĩu nĩ ngoretwo nĩ ndĩ wendo wa kũruta wĩra na atumia kuma tene. Mbere ndakĩrĩ mwarimũ wa cukuru. Nĩ thomithĩtie cukuru, nĩ ndutĩte wĩra wa wabici ya gĩthomo ndĩ ta tutor. Arutani nĩ moĩ kwĩna position ta ĩyo. Rĩu ningĩ ngĩcoka ngĩkĩheo wĩra nĩ kanitha wa Presbyterian, ndĩ organizer wa Women's Guild. No kuma o tene rĩ, nĩ ndũrĩte nyendete mũno mũno ũhoro wa atumia. Na ndekire ũguo ĩ, ndĩ mũnyinyi ũguo, ndarĩ standard 3, ngĩtwo nĩ cũcũ, cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami. Ona ndĩrakena mũno nĩ gũkora kĩnya gĩkĩ kĩ haha. Rĩu anjĩta rĩ, arĩ na kĩnya gĩake kĩhana ta gĩkĩ. Anga we nĩ ũramenyaga nĩ ngũka, nĩkĩo ũigĩte kĩnya. Nĩguo, nĩ ndĩramenyaga no gĩgũkenie mũno. Gĩkĩ nĩ kĩangenia mũno. Rĩu cũcũ arĩ na inya igĩrĩ, kĩmwe gĩgũikara thĩ wega na kĩngĩ gĩtegũikara. Akĩnjĩra, "Mwana wa niĩ, ũngĩgĩa njikarĩro ũgwĩtũrĩra wega." O ũrĩa thimũ yugaga, kĩnya kĩrĩa kĩ kĩ njikarĩro nĩkĩo nĩ kĩigaga. Rĩu agĩcoka agĩkĩnyonia kĩngĩ gĩkũgwa ũguo, gĩtarĩ na njikarĩro gĩtarĩ njega. Njikarĩro. Niĩ nani ndaneneha rĩ, ngĩcaria inya igĩrĩ, ona korwo nĩ ndĩramenyete Nĩ ũgĩũka ingĩ nacio. gũkĩte nacio haha, kĩmwe kĩ njikarĩro na kĩngĩ gĩtarĩ njikarĩro. Rĩu cũcũ nĩ ambĩrĩirie kũnjaka kuma hau, ona mami ũrĩa ũkĩnjiarĩte. No hĩndĩ ĩyo ndĩ mwarimũ rĩ, nĩ ndambire ngĩheo rũtha mwaka ũmwe, ngĩthiĩ Zambia, ngĩthoma women leadership Zambia mwaka mũgima. Mwaka. Ngĩruta ũhoro wa atumia. Ngĩcoka ningĩ o hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndathire Israeli, ngĩka community development mĩeri 6. Na nĩ thiangĩte kũndũ kũingĩ nĩ ũndũ wa leadership ya O atumia. ũndũ ũkoniĩ mũtumia. O ũndũ ũkoniĩ atumia, na nĩ ndĩmendete, ndĩmendeire rĩrĩa atumia, mũtumia ũngĩmũthomithia ũndũ, hi, anyitaga ihenya mũno. Mũno. Thiĩ kana nĩ ũrĩa athũngũ moigaga atĩ when you educate a woman, You educate a society. the society or the whole nation. Rĩu kũmũthomithia mũtumia kwanja, angĩenda ũndũ, anyitaga ihenya mũno. Angĩkorwo na ngoro ya kwenda Ĩ, ngoro kũmenya. ĩyo. Ona tiga ũguo ĩ, mũtumia nĩ wa mwanya mũno. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ ũthomaga ibuku rĩa Ngai rĩ, andũ erĩ thĩinĩ wa Bible no metĩtwo assistant, ũmwe nĩ mũtumia na Roho Mũtheru. Nĩ ma. Ĩ, tondũ Roho Mũtheru agĩtagwo Nĩ assistant. gũteithia, Rĩu mũtumia na Roho Mũtheru nĩ ta megũtwarana, tondũ nĩ ũraigua Mwathani aroiga atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria 2:18, ti wega mũndũ aikare wiki. E wika. Nĩ wamenya nĩ mũndũrũme nĩ werirwo, mũndũrũme werirwo ti ũguo, koguo no mũtumia. mũhaka acarĩrio mũndũ amũikarie. Ĩ, atĩ ti wega. Atumia rĩ, tondũ no ndĩkĩgweta tũũndũ rĩ, ndũĩ atumia metagwo andũ. Nĩ ma. Ũngĩthiĩ mũciĩ O, kwage ũkore no mũtumia. mũndũrũme wĩkuo, Gũtirĩ andũ arũme gũkũ. othe ndiramenya, nginya ona arĩa maranyona, ndikũmenya kũrĩa marutire ũhoro. Othe moiga atĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ĩ, no niĩ ndĩkuo. No mũtumia ũyũ rĩ, tondũ ona nĩ wakiuga wega mũno, no mwaka akorwo etĩkĩrĩte ne tayarĩ gũgĩthoma ũndũ ũrĩa arathomithio rĩ, we wĩ ta mũtumia ngatha rĩ, nĩ atĩa wĩkaga, onokorwo nĩ Naikuru kana nĩ Kenya yothe, tondũ nĩ njũĩ ũkĩrutaga wĩra kũndũ guothe, ũmeraga atĩ nĩgetha matuĩke a kũiyũkia maũndũ marĩa ũrenda meke, nĩgetha matuĩke a kwamũkĩria? Rĩu nyambaga ngamahe rĩrĩ mwĩhoko. Mwĩhoko. Ngamera atĩrĩrĩ, we can, ĩ ta ũrĩa andũ moiga can do it. Ĩĩ, nĩ ma. No tũhote. Na ngameraga, mwatua kũhoya inyuĩ atumia, tondũ mwĩtagwo rĩngĩ kanitha-inĩ, ũkera mũndũ atĩrĩ, ta rũgama ũhoe, arĩtinda akiuga, "We Ngai, nĩ ũramenya ũrĩa tũrĩ ahũthũ, Mwathani, nĩ ũramenya nĩ twahenirio mũgũnda-inĩ wa Edeni." Kwanja niĩ ndĩmera, niĩ ndirĩ waho. Ĩ hau. Ĩ hau ndirĩ Tondũ ho. mũtumia ti mũhũthũ. Aca. Ĩ, tondũ Ngai nĩ atũheire wĩra ũcio, na waigua aretwo mũteithia. Mũtumia ũyũ nĩwe ũrateithia ciana. Ĩ, ona mũthuri Ona nĩ mũthuri. assistant, akamũteithia. No nake mũtumia ũteithio wake, tondũ no mũhaka akĩgĩe na ũteithio, nĩwamenya tũrutaga igũrũ, kwĩ Jehova, umaga direct. Ĩni. Na hihi rĩrĩa mũrarutithania, we ũrarutithania wĩra na atumia rĩ, hihi he moritũ ũgeragĩra rĩngĩ atumia ũkĩmera maũndũ meke? Nĩ ta moritũ ta marĩkũ hihi atumia mangĩkorwo makĩrega Wa kwamũkĩria? mbere rĩ, ta rĩu ta ngoro nĩ ta niĩ, gĩtĩ gitũ kĩa women rep, Nĩ gĩacorirwo nĩ gatiba njerũ, tondũ gũtiragĩtũire women rep. Rĩu gĩtĩ gĩkĩ nao arĩa macorire ndiũ ũrĩa meciririe, matiekĩrire mbeca cia atumia. Rĩu tũratũrĩte, nĩ ũngĩmenya tũtũrĩte mwaka ũmwe, 2, 3, 4 tũtarĩ mbeca cia kũruta wĩra. Rĩu thĩna ũmwe nyonaga mũnene mũno, challenges, nĩ rĩrĩa mũtumia atangĩkorwo ena mbeca. No mũtumia ena mbia, angĩmenya kũbanga, bas maũndũ mathiaga wega mũno. Rĩu nĩ ũndũ ũcio hau nĩho nyonaga, hau nĩ nyonaga hena thĩna. No thutha-inĩ rĩ, nĩ tũragĩcokire ta ithuĩ tũrakĩheo mbeca nĩ president. Ta rĩu mũtumia rĩ, Karura rĩ, ũngĩmũne ciringi 100 rĩmwe ũguo, na ũcoke ũcarie mũndũrũme nake ũmũne 100, ngwenda gũkwĩra mũtumia kuoya 100 rĩu agũre irigũ, agũre tũcani tũnini kana gacumbĩ kanini. No mũndũrũme ũngĩmũne, no ti othe inyuĩ mũgĩthikĩrĩirie, mũndũrũme ũngĩmũne o icio ciothe 100 agatwara choma. Nĩguo. Ũhoro ũgathira. Kwanza hau mũno hau mũno ha gũcinithia nyama etaga nginya arata. Arata. Tondũ me ndũgũ nyingĩ mũno. No ti othe, kũrĩ mainũkagia. No aingĩ nĩguo mahana. Rĩu mũtumia rĩ, akĩrĩ maũndũ ma mwanya. Na angĩrorwo wega, ta inyuĩ athuri aya mwĩna atumia, mũngĩrora atumia anyu wega, we nĩ wateithĩka. Mwĩroreri wakwa, o tũgĩthiaga na mbere, nĩ ũrona twĩna Ngatha ũmũthĩ, na ona rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩu, mũtumia Ngatha, na angĩ makĩmũĩ Mary Njoki kana Mary Mbũgua. Angĩkorwo hena ndũmĩrĩri ũngĩenda gũtũtũmĩra kana ona kĩũria, no ũgerere mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kana Twitter Kameme TV Kenya, kana ona Instagram Kameme TV 1. Na ningĩ no ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera 21182, na ona kĩũria kĩngĩkorwo kĩho igũrũ rĩa mũtumia Ngatha no gĩkorwo gĩkĩrorwo na tũmenye ũrĩa tũgũgũcokeria. Mũtumia Ngatha, ngũrie atĩrĩrĩ, wĩra nĩ ũrutĩte tondũ wakiuga wambĩrĩirie tene o in the 60s. Tene tene. Rĩu hihi atumia ũrutithanĩtie nao wĩra rĩ, kana ona atumia makũiguaga na rĩngĩ ona mageka maũndũ marĩa ũragathĩrĩria rĩ, ũngĩenda maikarage magĩkũririkanaga na ũndũ ũrĩkũ mũnene hasa? Rĩu niĩ ingĩenda maririkane ta rĩu kũrĩa gwitũ ndĩraiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarũgamire, ĩndũ ndĩkĩrĩ gĩtĩ-inĩ, rĩrĩa ndarũgamire nĩ ndameraga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngaka rehabilitation center, nĩ ngaka counseling center cia public, tondũ ũhoro ũrĩa ndĩwonete rĩrĩa ngoretwo ngĩruta ndeto cia mĩciĩ, ĩ mawĩra mau ma mĩciĩ, nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno nĩ yatuĩkire broken, mĩingĩ ĩna thĩna mũingĩ mũno. Ona hota gũthiĩ mũciĩ ũkore mũthuri na mũtumia me nyũmba ĩmwe na matirugaga hamwe, ũmwe arugagĩra kona ĩrĩa ngima yake, ũngĩ nake ararugĩra mũcere harĩa, ona ũkarigwo ngima ĩno yahĩa kana nĩ, na me nyũmba ĩmwe. Rĩu mĩciĩ nĩ yatuĩkire broken. Nĩ ũndũ ũcio wendo ũrĩa ngoretwo naguo na ihinda rĩrĩ njũkĩte gũkũ ũnjĩtĩte nĩ gwaka counseling center ya public, tondũ ici ingĩ private igoro mũno. Rĩu mũndũ nĩ aiguaga atĩ ndĩratinda ngĩthiĩ mbeca ngũruta kũ. Nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe andũ mahĩtania hani o gwa cibũ, o hani kwanja ndĩrangĩmera atĩ rĩu nĩ mũrathumbũra cibũ, na nĩ cibũ nake na maũndũ make maingĩ anetwo nĩ thirikari. Ona ta wa gwitũ ũmwe ndĩramũragia atĩ we tondũ ndĩrehagĩrwo ndeto ciothe ciaku ũtwaragĩra ĩ tondũ akĩrĩ nacio. No rĩu tũngĩaka counseling center na nĩ public, ya public, na tũcarie mũndũ wothe, na tũcarie ataaramu arĩa megũikara hau, ũhoro ũcio no njigue wĩ mwega mũno mũno, tondũ marĩũkaga hau makaheo mawaitha na magirĩko marĩa menamo, meciria magakorwo magĩteithĩkĩra. Tondũ niĩ mĩaka ĩyo ndutĩte wĩra na families kana community, nĩ nyonete atĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩ mathĩna maingĩ mũno. Ona nĩ ũgũkora andũ mahikania no mweri ũmwe magatigana, angĩ nĩ mĩeri 10 kana no mwaka kana nĩkĩ nĩ matiganire. No amarora na gũkũ njĩra-inĩ ũreciria nĩ wendo mũtheri me hamwe. Nĩguo. Na hau tũkĩaria ta rĩu icio cia kĩhiko rĩ, ndĩna ma nĩ ũrĩ ciana, nĩ tũirĩtu tũhĩ? Ĩĩ, nĩ ndĩ ciana, ndĩna tũirĩtu 2 na ndĩna tũmwana 3. Makĩrĩ airĩtu 3, marĩ airĩtu 3, no ũmwe rĩ agĩgĩtũtiga. Rĩu kĩrĩ na airĩtu 2. Ĩĩ, nĩ ũmwe aikara mũrĩmo, ũrĩa ũngĩ nake gũkũ, na nĩ ahiku othe, ona anake no mahikanĩtie othe nginya ũrĩa wa mũico. Koguo ona cũcũ nĩ ũretwo. Ĩĩ, kwanya ndĩna tũcũcũ tũingĩ. Tũcũcũ nĩ tũingĩ. Nĩguo. Na rĩu rĩ, rĩrĩa airĩtu aku mahikaga rĩ, itemi rĩaku Ũhiki-inĩ wao kana ona airĩtu arĩa angĩ mahikaga, rĩngĩ ũgakorwo nĩ ũthiĩte mohiki-inĩ rĩ, nĩ ũmeraga, nĩ ũmeraga atĩ airĩtu aya marathiĩ kũhika, kana ona mũirĩtu ũngĩkorwo agĩtwĩrorera kahinda-inĩ gaka rĩ, nĩ ũtarani ũrĩkũ ũngĩmũhe aikarage akĩmenyaga ona ahika ũrĩa angĩiga mũciĩ wake? Okay, rĩu airĩtu ona acio akwa airĩtu ndanamera atĩrĩrĩ, wa mbere ti macindano. Aca. Ĩ atĩ macindano marĩa marirĩ rĩ, kamũtĩ karĩa kanenganagĩrĩrio. Mena mũthuri wake. Ĩ mũirĩtu ngamwĩra atĩrĩrĩ, we wambe wĩcirie wega. Ĩ wĩcirie wega, no hoe Ngai, na watua kũhoya Ngai rĩ, ũtuĩke specific, ĩ ũgwete, wĩre Ngai atĩ niĩ nyendaga mũthuri ũhana ũna, ũhana ũna, ũhana ũna, tondũ ũngĩkĩra Mwathani atĩ Ngai he mũthuri, ũkũrogoterwo o mũthuri O naguo, mũthuri ĩ to o wothe. makĩrĩ aingĩ. No ũngĩra Mwathani atĩ niĩ nyendaga mũthuri ũhana ũna, ũhana ũna, ũhana ũna, na ndũkagwete maũndũ material things, Aca. ĩ maũndũ maya monekaga, to mau nĩ mathiraga. Nĩ mathiraga. Rĩu no ũgwete mũndũ hihi tũngĩhotana, kana mũndũ ũngĩenda aciari, kana ũngĩnyenda, ĩ maũndũ ta macio. Nĩguo ndĩmeraga, ona aciari nĩ ndĩmeraga, tigai gũthumbũra airĩtu thaa ciothe, wacemania nake ũkahika rĩ, ũkahika rĩ, ĩ ũkahika rĩ. Rĩu mũndũ rĩ, ona ndũramwĩra atĩ arahikio nũ, atĩ ũkahika rĩu, Ahota kũingĩra nginya meciria gũgĩteng'erera kĩhiko no na ndeharĩirie. Kĩrĩa ndeharĩirie. Rĩu ndĩkĩmeraga atĩ mũndũ nĩ athiĩ kahora, Kahora. tondũ Mwathani okaga at the right time na ndangĩcererwo. Mahinda make nĩmo mega. Ĩ nĩmo mega, ona anake, tondũ ndikĩgĩa na semina cia anake na airĩtu, ngamera tigai ihenya, na na inyuĩ anake rĩ, watua kũhikania rĩ, ũgakĩrora kana wĩna kanyũmba ĩ karĩa mũndũ arĩgĩikaraga, tondũ ti ũkĩhikie mũirĩtu mũtware kwa Ndũrĩ mami nginya wanyu thingira, ndũrĩ nginya handũ ũngĩmũiga. Na ndũrĩ handũ ona hamwe. Ngakĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ athiĩ kahora, ahoe Ngai, na thito ya Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Aca. Kĩrĩa ũrenda rĩ, ũgũgĩkora kũu. Nĩgwĩtia. Na rĩu ningĩ mũndũ acoke amenye atĩ ndĩrahika nĩgetha kĩ. Na inyuĩ aciari mũthikĩrĩirie, na inyuĩ mwamenya mũirĩtu nĩ orio mũirĩtu waku, rĩu ndũgecirie nĩ hau ũgũtongera, tondũ angĩ moigaga atĩrĩrĩ, "Hĩ, mũirĩtu ũyũ ndĩmũthomithĩtie agetia ta 500,000, 1 mirioni." Hĩndĩ ya kũracia. Ĩni. Na Rĩu mwanake nake na mwanake rĩngĩ ndarĩ na akarigwo ũhoti. atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩake, kana hihi angĩmũhikia rĩ, arĩtũraga amũinagĩra, we ndakũgũrire kaci ta injini ya Tondũ ngari. nĩakĩtirio mbeca nyingĩ Ĩni mũno. mbeca nyingĩ. Rĩu handũ hau rĩ, nĩ hendaga gũkĩrorwo wega, na nĩ njũĩ tondũ no tũrĩ na ihinda tũrĩũka twarie rĩ, nĩ tondũ nĩ tũrĩmĩaria wega. Rĩu na njĩra nguhĩ, nĩgetha tũrĩ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũtarani ũngĩkorwo nayo harĩ ngurubu, tondũ kũrĩ atumia makoragwo manyitanĩte hamwe meta gĩkundi, ikundi ici cigakorwo rĩngĩ cina maũndũ mangĩenda gwĩka, ikundi imwe nĩ njega, ingĩ nĩ cia kũmomora, nĩ atĩ ũngĩra atumia acio makoragwo mena ikundi mangĩka ona o enyewe matuĩke a kwĩĩkĩra hinya na kwĩyambararia Na mũtũrĩre-inĩ? Kwĩyambararia, ta rĩu kũrĩa ndĩrarĩ ira rĩ, ndĩrarĩ na handũ hetagwo Kĩnũngi, kũrĩa ndĩrathiĩte kuona atumia, na tũraikara nao, na ndĩramatwarĩire hema na itĩ, na angĩ me Naivasha town. Ira rĩothe ndĩratindire Naivasha town. Rĩu ndĩkĩmeraga atĩrĩrĩ, ikundi ici cianyu mwacemania na mwathondeka ikundi, nĩ cia kũmũteithia, gũteithania inyuĩ ene, mũkamenya nũ wĩna thĩna, mũkamũteithia. Na tũmeraga kũringana na watho wa thirikari nĩ atĩ atumia mendagwo makorwo me 100, meyũnganie gĩkundi me 100, mathiĩ wabici ya gender meyandĩkithie, magĩe na certificate. Magĩa na certificate rĩ, ndĩmeraga makarehe wabici-inĩ yakwa, makandĩka proposal, makandĩka nĩkĩ mekwenda. Mandĩka proposal rĩ, na makandehera account number, bank statement na list ya marĩtwa Ya o ngurubu yothe. Na namba cia kĩbandĩ. Ĩno mũndũ no aikare thĩ ũguo aiyũrie marĩtwa akĩrutaga mũtũ na ti maho. Na ti maho. Rĩu namba cia kĩbandĩ na minute namba nĩ mũthenya ũrĩkũ kana nĩrĩ mecirie nĩ mekwenda kũhoya mbia, no magakiuga atĩrĩrĩ, Waiga ngurubu ĩno ya atumia ĩthi kwa ministry ya gender, ĩni maheo certificate. Certificate. No mũhaka makorwo marĩ andũ ngurubu ya andũ 100. Marĩ atumia. Atumia igana Atumia rĩmwe. Nĩ 100. Rĩu marĩkia mo mothe moke obici yaku mena list ya na arĩ othe 100, marĩtwa na namba cia gĩbandĩ. Na namba cia kĩbandĩ na account number ya bengi na bank statement na proposal, mandĩke proposal angwa matikũmenya rĩ, macarie mũndũ ũngĩ amateithie. Rĩu mandĩka proposal rĩ, na marehe certificate na matika mũtikae kũrehe original, original inyuĩ Nĩ mũkarehe photocopy. rĩrĩ duplicate. Rĩu mweka ũguo, njoyaga indo icio ciothe ngarehe gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩ kũrĩ board ya vetting. Rĩu marora rĩ, magatũcokeria. Ta rĩu ira ndĩraheanire ceki nyingĩ mũno kũndũ gwĩtagwo Kirisoi, Kirisoi North, na nĩ ũkuona ngurubu ĩmwe nĩ ĩraheo 450,000, 500,000, 300,000 ũguo. Na ũhoro ũrĩa mũnene, mbeca ici tũraheirwo nĩ president ti cia gũcokio. Ũrĩ waigua Ona ta ici icio? watwara Kuresoi ngiri Ĩni. 400, ti atĩ nĩ Hatirĩ macokie? Gũcokia. Nĩ kũmahe. Ici nĩ ta kĩama kwanja. Waheo ndũ waheo nĩ grant. Ti ta iria cia Uwezo kana Youth Fund Ĩĩ, tondũ nĩ kana mũgũcokia iria na ingĩ cia maciaro. WEF, aca. Ici mũndũ aheo rĩ, Nĩ waheo. nĩ aheo. Ah, Na nĩ nĩ wega. tũrake nĩ ũrĩa tũrakena tondũ ũranyona ũnjĩtire gũkũ. Tũrakenio nĩ ũhoro ũcio Na nĩkĩo mũno. ndĩrakũria no nginya ũke, nĩgetha atumia arĩa matakinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, matuĩke a kũmenya na mamenye nĩ atĩ arĩa angĩ mareka, nĩgetha nao matuĩke a gwĩka na kwĩyambarĩra. Na ndĩna ma ona thaa ici magĩtwĩrorera, kwĩ arĩa mekwanjia kũnyitanĩra hamwe Hamwe. na meke maũndũ mau waiga, na mahota ona gũgũcaria thutha wa gĩtabarĩra ĩno. Rĩu ĩni. Na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, rĩu niĩ raini yakwa rĩ, ta women rep, ti ya bara. Aca. Ndĩrathire handũ andũ marauga atĩ we Mary Mbugua nĩ woka, ta rora marima Bara maya me itũ barabara. ĩhana. Rĩu raini yakwa we ũndorete ti ya bara. Niĩ raini ĩrĩa hetwo nĩ thirikari nĩ kuinua atumia, no na arũme marĩ oho, tondũ atumia mangĩenda kwĩnyitana atumia 70, macoke macarie arũme 30 mekĩre thĩinĩ, nĩ Ngurubu-inĩ. makinya 100. No nao arũme acio merĩtwo atĩrĩrĩ, matigagĩtuĩke mwene gĩtĩ, ndagagĩtuĩke karani, ndagagĩtuĩke treasurer. Koguo megũkorwo marĩ o memba. Nĩ memba. No ti no no megũteithĩka na no mbeca icio. Megũteithĩka ona mbeca ici cikũheanwo. Ĩ, ũguo rĩu niĩ raini yakwa rĩ, nĩ ya kũ-empower atumia na yuthi kwanja, yuthi mekuo Ona mateithĩkĩte. yuthi maragerera o njĩra ĩyo ya kũnyitana, yuthi 100 nĩgetha Aca, yuthi kwanja mena mũnyaka mũno. Andũ 10, 15. Ta rĩu kũrĩa Naivasha kũu ndĩrarĩ rĩ, hena yuthi ĩmwe tũramĩheire ngiri 300, mathondekete bakery ya mĩgate. Aya. Mararuga mĩgate. Ona njega gũthiĩ ho ngĩgũra gĩkeki kĩmwe kĩnene Kĩnene, na nĩ kĩa yuthi. ũngĩndeheire. Yuthi ĩngĩ kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Nakuru West, magũrĩte tukutuku, nĩwe gatukutuku karĩa gakuaga, gathiaga ũguo, maratahĩra andũ maĩ. Na yuthi ĩngĩ Bahati magũrĩte mburoti. No na yuthi mathiĩte mbere. Naikuru ndĩraigua mwĩ Mena mbere mũno. mburoti ici Igĩrĩ, magũrĩte. Yuthi ya Naiku- Naikuru. Na nĩ yuthi. Angĩ mena me kũrĩa Moro monganagia garbage, maheirwo ngiri 300. Tiga ũguo, ndĩna ceki rĩu rĩu, ona no kwa ĩ mũhuko-inĩ wakwa, ya andũ me Kirisoi North, yuthi mahetwo ngiri 500, marenda kũgũra kura ĩ nĩgetha makurage iria. Rĩu ũhoro ũcio tũkona atĩrĩrĩ, yuthi ndĩgĩthongete mbere Yuthi mũno. nĩ ĩthongete Na mbere. disabled no araini yakwa. Ĩ, disabled. Disabled hihi nĩ ũkuoya nginya atumia arĩa hihi mangĩkorwo na Ĩĩ, mawathe, onao nĩ megũtuĩka a kwambarario? Ona ira nĩ ndĩraheanire ceki ya andũ amwe disabled. Andũ aya makoragwo ma marangi, ndũramenya, ndũramenya ũrĩa mahana acio. Na tũkiuga no andũ aitũ No na no andũ andũ aitũ. ega. Ira nĩ ndĩraheanire ceki ya disabled, na ndĩona ingĩ ngũheana. Ndĩraigua wĩra nĩ ũrutĩte, na mbeca ici ciothe ũraiga ciumĩte harĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩaheanirwo gĩa gũteithĩrĩria atumia na yuthi. One. Koguo we wĩ ta mũtumia ngatha ũrũgamĩrĩire atumia mwena wa Naikuru, atumia a Naikuru ũngĩtua kuga haha ona mangĩrehe ũira nĩ atĩ nĩ ũgeretie biũ kũmekĩra Mangĩũka- hinya na kũmambararia. Tũgũbatara gũkorwo na atumia angĩ ta mũtumia ngatha Nairobi, Nyĩrĩ, Nyandarũa guothe, nĩgetha atumia othe matuĩke a gũcokanĩrĩrio hamwe, mekĩrwo hinya na matuĩke a kwĩyambararia. Rĩu rĩ, nĩ wakĩhe atumia aya mbeca, nĩ maheo ngiri 400. Harĩ mũndũ hihi ũkũrũmĩrĩria atĩ atumia aya nĩ mahũthĩra mbeca ũrĩa O ciagĩrĩire? niĩ no Nĩgetha niĩ nũmagĩrĩria. O we nowe O ũkũrũmĩrĩria. niĩ thiaga ngameta othe, ngamera ta njĩrai, ndamũrehere ngiri 400 ma 50, mwĩkĩte atĩa nacio? Magakĩnjĩra twĩkĩte, twĩkĩte, twĩkĩte. Ta rĩu ndĩrarĩ handũ hegwĩtwo Kamara, maheirwo ngiri 500. Acio rĩ, make ngurubu ĩmwe, ndũĩ nĩ tũkurubu tũingĩ tũnyitanaga nĩgetha andũ matuĩke 100. Rĩu ngurubu ĩmwe yao rĩ, mararĩithia mbũri. Mena mbũri 40. 2. Ngurubu ĩngĩ yao rĩ, mena macini cia gũtũrĩkia tũcui. Ngurubu ĩngĩ yao rĩ, mena nduka. Kwanja mathiĩte mbere mũno. Ndĩramere inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũthomithia arĩa angĩ. Nĩ tondũ maroneka mathiĩte mbere mũno. Na ũhoro ũcio niĩ nĩ ũrangenia, nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, piũ piũ atumia mokĩra, bũrũri nĩ wokĩra. Bũrũri nĩ wokĩra. Na rĩu twĩ hau rĩ, ta tũtigĩra mwĩroreri witũ kiugo gĩaku kĩa mũico tũkĩrĩkia, tondũ ona kĩgeri gĩakwa kĩa mahinda kĩranjĩra thaa nĩ thiru biũ. Kiugo gĩaku kĩa mũico gĩa kwĩra mũtumia ũrĩa akũgĩrwo nĩ gwĩka ekĩre hinya, eyambararie Rĩu Me- eika kana ona me gĩkundi. Ĩni, rĩu ngwenda kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ wa bata, na ũririkane wĩtagwo maitũ, na maitũ nĩ kuga ma ĩrĩa itũ, ma itũ. Ma. Waigua nĩwe wĩna ma. Nĩ ma. Ĩni, githĩ mũtumia ndũkũmenya ona nĩwe twĩna ruga ya mama? Eh? Mother's tongue. Nĩ ũrĩ waigua father's tongue? Gũtirĩ. Githĩ ruga ti ya mama? Nĩ ya mami. Rĩu we wĩ mũtumia wĩna kĩhoto gĩa gwĩka wega na kũrora mũciĩ, ũrore mũciĩ waku. Ona nĩndĩmeraga atĩrĩ, mũndũ ũkĩrĩ na mũthuri rĩ, agĩtĩe mũthuri wake. Ona ngorwo nĩ mũũru tigana nake, ndarĩkĩgarũrũka ningĩ agĩre, tondũ akĩrĩ mwega akĩgarũrũka. Mũkĩrore mĩciĩ. Kwanja Gĩkũyũ atwĩraga atĩrĩ, gũtirĩ kwa arũme kwega. Nĩwamenya nĩguo Gĩkũyũ atũbundithagia. Mũkĩrore mĩciĩ na ciana mũrore na mũtare twana twa airĩtu. Tũtige kũhikaga twĩ tũnini. Rĩu na mweka ũguo, Ngai witũ ndegũgĩtũrathima. Nĩegũtũrathima hau hangĩ. Mwĩroreri wakwa, niĩ ihinda nĩ rĩa kinya mũico, na nĩ wona mũgeni witũ imau nena maũndũ maingĩ mũno makoniĩ mũtumia, koguo no tũgũcaria ihinda rĩngĩ oke atũtwarithie na mbere. Na ningĩ amwe na wa Naikuru ngũmũhoera o wega, tondũ nĩ mwakĩona atongoria anyu nĩ arĩkũ, mũngĩkĩhota gũtongoria gũcagũra atongoria anyu na ũgĩ, Ngai amũhotithia nĩguo gũthiĩ wega. Na rĩu itanatigithia gũkunda maĩ nĩgetha ona mami agĩthiĩ anyue cai, tũgĩcoka tũgũcoka na ngwatio. Hihi nĩ atĩa na kũu na nja atumia arĩa manyitanĩire hamwe rĩ mareka? Tũgĩcokereria he mbica ũgũkorwo ũgĩkĩrĩrwo ya ngurubu ya atumia nĩgetha muone nĩ atĩa mareka nĩgetha meyake ona meyambararie ona kwĩĩkĩra hinya. Wĩrorere mbica ĩno, ndithio hanini nĩ ndĩracokereria. Mũtumia mũũgĩ akaga mũciĩ wake, mũtumia kĩrimũ amomoraga mũciĩ wake ona moko make. Atumia ngatha a gĩcigo gĩa Kĩamĩrĩrũ, Gatwe, mwena wa Kĩrũgũya nĩ manyitanĩire hamwe nĩ ũndũ wa kwĩteithia ona kwĩyambararia mũtũrĩre-inĩ wao. Twambĩrĩirie 1994 na twarĩ aingĩ, no oguo tũthiĩte amwe nĩ makuire, arĩa angĩ tũro wĩra, amwe magĩtiga wĩra maremwo nĩ wĩra tondũ wĩra ũyũ nĩ mũmũ. Na rĩu arĩa twatigarire andũ 34. Ũguo tũthiĩte maũndũ marĩa twekaga nĩ twaracokire mwaka mũthiru 2015 tũgĩbandwo nĩ Uwezo, tũkĩheo mbeca cia Uwezo ngiri 50. Ngiri icio 50 tũgĩciga table banking, tũgĩcoka tũkĩ apply kwa Patana, tũkĩheo ngiri igana rĩa 83 cia gũita matunda. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie gũita mĩtĩ ĩyo ya matunda natharĩ-inĩ na kũmĩendia ona matunda mayo. Ngatha ici cia Kĩamĩrĩrũ rĩ nĩ mebangĩte we na nĩ macemanagia o mweri o mweri na makaruta mbeca ciao. Ona rĩrĩa mambagĩrĩria nĩ mateithĩkire mũno nĩ kũheo mbeca nĩ Uwezo Fund na ngurubu ĩngĩ ya maĩ ĩtagwo Upatana mwena wa Kĩrũgũya. Nĩ ũndũ wa kuongerera ũboco wao, mena mĩbango mĩingĩ tondũ nĩ matumaga maburana, makaruga keki, thambutha ona mandathi. Na ningĩ no mareraga ngũkũ cia nyama iria makoragwo magũrĩte ciĩ tũcui twa mũthenya ũmwe, makarera na ciakinya cia kũigana makendia gũkũ thoko-inĩ ya Nairobi, nĩyo twĩtaga City Market. Njĩtagwo Margaret wa Gatũ wa Mwendia, ndĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Ngatha, na nĩ tũreraga ngũkũ ici cia broiler cia nyama, na tũretaga ici cia mũthenya ũmwe, tũgekĩra mburunde-inĩ, tũkarĩithia na mwaki, makara kana thitima. No kĩngĩ tũ preferaga mwaki tondũ thitima ĩkoragwo na mbei nene. Ngatha ici nĩ ihandĩte macani ĩrĩ o ta njĩra ya kwĩyambararia mũtũrĩre-inĩ wao. Wendo wakwa nĩ atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia, thutha wa kwĩrorera tabarĩra ĩno rĩ, hihi wahota kũigua ũcanjamũkĩte na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria ũndũ waku o ta ngurubu ĩno ya atumia a Kĩamĩrĩrũ. Nĩguo wega nĩgetha ũgĩe na rĩciria rĩega nĩgetha ũhote kuongerera ũboco waku.